Aikari matiganite a gicigo kia umbunge gia Thika tauni mareyumiritie kwa wingi cukuru-ini wa muthingi wa General Kago Thika. Nimagunikite na marihi ma thukuru guku arutwo magitanya gucoka kiumia giukite. Mubunge wa Thika Patrick Wainaina augite makiria ma milioni 27 nicio iraheanirwo kuri arutwo a secondary, college na university. Constituency ya Thika ndio yaheanite mbeca iria nyingi muno thiini wa bururi wa Kenya, 27.7 million, na tukahe andu aria ingi muno 7,500. Arutwo a secondary nio magunikite na njira nene, kuna uri uramukagira mbeca nyingi araheagwo 10,000 guku wathi akiheo 2,500. Milioni 28 ikigairwo andu 8,000 nduguciria muno guthi na mbeca nyingi, no ni twegeria gucaca ati mundu ria uma na mbeca nyingi ni tuna kuma na 10,000 mundu wa 10,000 na ria wahe ni fiu he mundu wathi na 2,500. Guteithia muno gutwarithia githomo na mbere tondu ciana iria ithomagira kirathi icio itigukorwo na guoya riu ni irota gukinya tene ikahota guthoma. Mubunge Patrick ongereire ati gicigo giki kia umbunge ni gigwakwo cukuru ingi njeru cia secondary cia anake na airitu, tondu arutwo aingi kuma mwena uyu wa Thika ni magaga cukuru riria marikia kirathi gia 8. Cukuru turenda guthondeka ri tuguthondeka cukuru wa sub county ati ciana iria ciothe ciahituka thiini wa Thika itiraga cukuru ati tondu mwana ucio ni aga handu ha kwinyitirira. Gwakwa gwa cukuru weru na arutwo kurihirwo mbeca cia cukuru ni ikeno kuri aciari aria marauga ati ni mahoroheirio murigo wa marihi ma thukuru uria urituhagira andu aingi. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangari wa Gatirima.